ndamugeithia akristiano a diocese itu ya Mount Kenya Central o kuria muri aria mari in the diaspora thiini wa mabũrũri matiganĩte ona atungatĩri aitũ thiini wa diocese aria marũgamĩrĩire parish citũ nyingĩ na all the Christians aria othe makoretwo magĩkua mũrigo mũnene wa wĩra wa Mwathani. Nĩ gĩkeno gĩakwa ona kũgĩa na kamweke gaka kega nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tũtanatonya kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka gũcokia ngatho kwĩ bishop witũ wa diocese itũ Right Reverend Dr. Timothy Irũngũ wa Gĩcere ũrĩa ũhete kamweke gaka ka kũhunjia ũmũthĩ ona ningĩ akahe ũtungata thĩinĩ wa diocese ta chairman wa disaster. Na tũgũcokia ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa support as a department ya diocese ũrĩa tũkoretwo tuonete akristiano aitũ na atungatĩri aitũ ũrĩa twanamoria metĩkĩre kũnyitĩrĩra andũ aitũ arĩa marĩ na igũtha inene maũndũ-inĩ ngũrani na ũrĩa andũ manaheana. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa akristiano na atungatĩri gũ-coordinate ũhoro ũcio wega, na nginya hau tũkinyĩte nĩ tuonete family nyingĩ isupportĩtwo tũgĩtongorio nĩ bishop witũ. No mũkũririkana mwaka ũthirĩte nĩ tũrathiĩte nginya kũrĩa Sorai tũranyitĩrĩra andũ aitũ arĩa me kũu Sorai na indo nyingĩ, na tũrathiũrũrũka diocese yothe tũgĩtwaraga ũteithio ũrĩa ũraheanĩtwo nĩ akristiano aitũ. Na rĩu ihinda rĩrĩ no ihinda rĩritũ rĩa disaster nene makĩria worldwide, na nĩ tũkuona disaster ĩyo nĩ ĩhutĩtie andũ na njĩra nene mũno ya COVID-19 ũhoro wa coronavirus. Ona rĩu no tũrahoya Ngai nĩgetha tũgĩka consultation tuone extent ya ũritũ ũrĩa andũ aitũ makinyĩtio financially na njĩra nyingĩ even at personal level. Nĩ tũkũmenya ona diocese itũ nĩ ĩhutie o ũrĩa bũrũri witũ ũhutĩtio, ona diocese economically nĩ ĩhutĩtio na njĩra nene mũno, na tũkahutio kĩroho na njĩra ĩngĩ nene tondũ tũtiragomana makanitha-inĩ ũrĩa tũgomanaga. No nĩ tũĩ wega Ngai nĩ egũtũtongoria na tũhotanĩre thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ. No tũramenya atĩ kũrĩ andũ aitũ mahutĩtio mũno ona rĩu nĩ flood, nĩ kũrĩ na mũiyũro wa maĩ na nĩ tũrathiĩ tũkĩguaga ũhoro ũcio wa flood, na nĩ tũreka study as a diocese nĩgetha tũcũthĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ tũkĩroraga intervention iria tũkũhota gwĩka mahinda kwa mahinda. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na consultation, na no tũroria akristiano aitũ na atungatĩri aitũ magĩ-coordinate nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akomeirwo nĩ ũhoro ũcio hagĩe na local support nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio mũhũtu, mũndũ ũcio wĩna ũritũ o wothe, na ũhoro ũcio nĩ tũgũgĩkenerera na nĩ tũgũkĩmũria mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra wega na Ngai witũ nĩ ekũmũtongoria ũhoro-inĩ ũcio. Na case iria ingĩkorwo kĩrĩ nditũ mũno mũno the consultation njega na diocese kana bishop witũ na timu yake, no tũcoke kuona case iria ingĩkorwo irĩ nditũ mũno mũno ingĩaga gwĩkwo locally, hihi no tũcoke tuone method iria tũngĩhũthĩra nĩgetha tũci support. In the meantime rekei tũnyitane mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũteithie neighbor ũcio mũhũtu, tũteithie ũcio ũrabatara ũteithio witũ, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ingĩenda tũgwatanĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo mũrango ũcio wa 2 na mũhari ũcio wa 42 nginya mũhari ũcio wa 47, na nĩ ngũthoma. Nao magĩikara magwatĩirie ũrutani ũrĩa wa Atũmwo megwatanĩro nao ũhoro-inĩ wa kwenyũra mũgate ona wa kũhoya. Andũ othe makĩiyũrwo nĩ guoya na morirũ maingĩ magĩkwo nĩ Atũmwo ona ciama nyingĩ ikĩringwo nĩo. Nao othe arĩa metĩkirie nĩ maikaranagia hamwe na makagwatanagĩra indo ciao ciothe, makendia ithaka ciao ona indo ciao, magakĩgayanagĩria o mũndũ o ta ũrĩa mabataro make matariĩ. Na mũthenya o mũthenya matindaga hekarũ-inĩ
marĩ na ngoro oro ĩmwe, makenyũraga mũgate marĩ kwao mũciĩ, na makarĩaga irio ciao makenete na mena ngoro theru, makĩgathanga Ngai na marĩ na ngumo njega kũrĩ andũ othe. Nake Mwathani nĩamongagĩrĩra thiritũ-inĩ yao mũthenya o mũthenya arĩa mahonokagio. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, twagũthaitha wĩtĩkĩre ona rĩu gũkorwo hamwe na ithuĩ tũkĩgayana kiugo gĩaku, ũhingũre meciria maitũ nĩgetha ũhoro waku mwega ũgĩe handũ thĩinĩ witũ, tũhote gũgũciarĩra maciaro mega, maciaro maingĩ ona magũtũũra. Ũhũthĩre Mwathani nĩgetha ngĩgayana kiugo gĩaku Mwathani, nduĩke ta coro ũrĩa ũgũkinyia ũhoro waku Mwathani kũrĩ ndungata ciaku, twaho thĩinĩ wake Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkuona ũhoro ũyũ mwega ũrĩa tũgũthoma, gĩcunjĩ kĩu twathoma nĩ kiugo kĩa bata mũno, na thĩinĩ wa thimu ya kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ ũhotani wa kanitha thutha wa mbara nene. Ũhotani wa kanitha thutha wa mbara nene mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ kana ihinda rĩrĩ nĩkĩo kiumia kĩrĩa tũngiuga gĩa kana thutha wa kũriũka gwake Jesũ Kristo, ũrĩa tũririkanaga ũhoro wa kũriũka gwake, mũthenya ũrĩa tũrarĩ naguo wa Easter, wa kũririkana kũriũka kwa Mwathani. Na tũkũmenya wega mũno makĩria ona gũtuĩka arutwo a Mwathani o ene matiambirwo hamwe na Jesũ Kristo hau mũtharaba-inĩ, no onao no mahanire ta manyarirĩka na njĩra nene mũno. They suffered with Jesus Christ in different ways. Andũ acio nĩ manyamarĩkire mũno tondũ ona psychologically kana meciria-inĩ mao nĩ marĩ na igũtha inene mũno mũno makĩria. Matiambirwo no nĩ marĩ na ruo rũnene mũno. Ningĩ nĩ marĩ na guoya wa atĩ no makorwo magĩtuĩka the next victim of the crucifixion. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ monaga onao matirĩ haraya onao kũnyitwo macoke mambwo mũtĩ-inĩ ta Jesũ Kristo. Na nĩ ũndũ ũcio itu rĩa mĩnyamaro, itu rĩa ruo, itu rĩa ona macakaya rĩarĩ itu inene mũno rĩrĩa rĩatwaranaga nao mahinda kwa mahinda. Nĩ ũndũ ũcio nĩ maikaraga mahinda mamwe mehithĩte na mehingĩrĩte nyũmba tondũ matikũmenya ũrĩa kũrĩ hana. No nĩ tũkuona wega maũndũ nĩ ũrĩa magarũrũkire thutha wa kũriũka kwake Jesũ Kristo. Arutwo acio a Mwathani marĩ guoya, makĩgarũrũrwo nĩ Ngai, magĩtuĩka andũ marĩ na ũcamba, magĩtuĩka bold witnesses of Christ Jesus, makĩgĩa na ũcamba wa kũhunjia ũhoro mwega. Na tũkuona ũngĩthoma mũhari wa mbere nginya wa 13 wa Atũmwo mũrango wa 2, nĩ tũkuona atĩ nĩ maikũrũkĩirio hinya kuma igũrũ. They received power, endowed with the power from on high, na makĩheo hinya mũingĩ ũrĩa wa Roho Mũtheru ũrĩa wamahotithirie gũthiĩ na mbere, na makĩgĩa na hinya mũingĩ wa kũhota nginya kwaria thiomi ciaiguĩkaga kũu Jerusalemu nĩ andũ ngũrani. Na ũhoro ũrĩa warĩ kuo ti ta ũrĩa hihi twĩgaragĩrĩria wa andũ makĩaria na thiomi ng'eni. Thiomi iria maragia nĩ thiomi ikũiguĩka nĩ andũ angĩ. Nĩ ta kuuga atĩ mũndũ wa gũkũ Mũrang'a ũĩkaine ndarĩ aria Gĩikamba, akĩiguĩka akĩaria Gĩikamba akĩhunjia cia Jesũ na Gĩikamba na ndarĩ aiguĩka. Ũhoro ũcio warĩ wa kũgegania mũno. This was quite interesting kũigua andũ arĩa moĩkaine wega matũũra-inĩ makĩaria na thiomi njerũ, na ũhoro ũcio kĩgucĩrĩria gĩkundi kĩnene mũno kĩa andũ magĩũka kuona ũhoro ũcio. Na nĩ tũkuona mũrango ũcio wa 2 kuma mũhari wa 14 nginya 46, Peter we mwene kana Petro agĩteithio nĩ Roho wa Ngai na akĩhota kwarĩria andũ aingĩ mũno mũno makĩria arĩa mokĩte magucĩrĩirio nĩ andũ aya mekwaria thiomi ikũiguĩka na andũ arĩa angĩ, thiomi ona o matarĩ mario. Na Peter agĩire na ihinda rĩega rĩa kũhunjia ũhoro mwega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na mũno makĩria gĩtarĩria atĩ andũ aya mararia na thiomi ici ti kũrĩ o marĩtwo nĩ njohi, nĩ atĩ nĩ gũkinyanĩria marakinyanĩria ciugo cia Mwathani. Na andũ gĩkundi kĩnene mũno thutha wa kĩhunjio kĩa Peter nĩ tũkuona andũ makĩria ma 3,000
nĩ mahonokirio nĩ Mwathani magĩtonya na magĩtĩkĩra ũhoro mwega ona makĩbatithio. Ona nĩ ngũgega mũno ũrĩa Peter na arĩa makĩrĩ nao ũrĩa mahotire kũbatithia andũ makĩria ma 3,000. Niĩ mwene ndikĩonete hotete kũbatithia andũ 1,000 mũthenya ũmwe na ihinda rĩmwe. No nĩ ũhoro mũnene mũno wa magegania wa ũrĩa Ngai ekire mahinda-inĩ macio. Nĩ wega gũcũthĩrĩria tũkĩrora kanitha ũyũ wa kĩambĩrĩria ũrĩa Ngai aharũkire na njĩra nene mũno, no ũndũ gũtũruta maũndũ maingĩ mũno. Atĩ mũtũrĩre wa kanitha nĩ very interesting. The life of the church is very interesting. Na tũngĩrora thĩinĩ wa historia nĩ tũkuona atĩ kanitha hĩndĩ ĩrĩa yothe yageragĩra mĩnyamaro-inĩ, kanitha rĩrĩa yakoraga challenge nditũ mũno makĩria, nĩ tũkuona atĩ akristiano arĩa mageragia gũtoria na makahotana mwena ũcio ũngĩ, andũ acio macokaga kũheo hinya mwerũ, magakorwo marĩ egega na mena hinya mũingaingĩ gũkĩra ũrĩa marĩ naguo. Noguo ũngĩthoma ũrome history nĩ ũkuona over the years ũguo nĩguo kanitha wanakorwo ũkĩgĩa na revival thutha wa kũgerera na ũritũ mũnene mũno. Ona rĩu hihi no tũgweterera a greater revival ihinda ta rĩrĩ, na andũ a Ngai makongererwo hinya mũingĩ na makahota gũkinyũkia. Nĩ kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa atĩ ona ithuĩ hĩndĩ ĩno ya COVID-19 as a church nĩ tũkũhota overcome na tũhote kũhotana na tume mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ ahotani. Na rĩu ihinda rĩrĩ niĩ nĩ nyonete na ngwĩciria noguo atungatĩri aingĩ nĩ kũgĩte na a hunger and a thirst for church worship. There is a hunger and thirst for fellowship among our Christians. Andũ nĩ mambĩrĩirie kũnyotera kanitha, nĩ maroria tũkahingũrĩrwo kanitha rĩ, na majority ya Kristiano arĩa committed nĩ mambĩrĩirie ku-express intention na wendo wa gũka kana kwenda kũgĩa na handũ mangĩgoca Mwathani. Na nĩ ũndũ ũcio ona ihinda rĩrĩ no ihinda rĩega ta tungatĩri kũrĩoya as a time of retreat. Nĩ ihinda rĩa o mũndũ kũhoya, nĩ ihinda rĩa o mũndũ gũthoma ũhoro wa Ngai na kuongerera hinya nĩgetha ũgĩcoka kanitha-inĩ ũgakorwo wĩ mwerũhu na njĩra nene mũno. Na nĩ ũndũ ũcio niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mũthenya nĩ ũgũkĩa kanitha bounce back na ũritũ mũnene na wĩna force nene makĩria no hote gwĩka maũndũ manene. The church will be stronger, the church will be more effective in her mission. Niĩ nĩ gwĩtĩkia twanyitana wega nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhotana. Kanitha ũyũ wa mbere wĩ maũndũ manene mũno niĩ ndĩrutaga naguo ũrĩa wacokire ku bounce back thutha wa kũgĩa na heho nene mũno na ũritũ mũingĩ. Kanitha ũcio wakũrĩire na wethugundagĩra mĩciĩ-inĩ. Ona rĩu kanitha witũ na kanitha wa Ngai no ũrathiĩ na mbere gwĩthugundĩra kũu mĩciĩ-inĩ. Akristiano na mwena ũritũ nĩ tũretĩkia kũrĩ marahoya na njĩra nene mũno, kũrĩ marehinga na njĩra nene mũno, kũrĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na kũu mĩciĩ-inĩ. In the neighborhood churches a lot is happening, and we have seen even andũ makĩheana iheo ciao through pay bill na maũndũ maingĩ. It means the church is still alive and is strong. Na rekei tũgoce Mwathani atĩ Mwathani no araruta wĩra even at this time. Kanitha wothe ona thirikari o yothe hinya wayo nĩ mĩciĩ-inĩ. Ona tũkuona kanitha ũcio wa mbere wakũragĩra na njĩra nene mĩciĩ-inĩ, rĩrĩa wokire the public limelight ũkĩgĩa na hinya mũingĩ mũno. Na nĩ tũkuona atĩ kanitha ũyũ warĩ na ciama na morirũ nĩ cionekaga. Andũ aya nĩ mongagĩrĩrwo, maandĩko mauga atĩrĩrĩ, the Lord added to their number, atĩ nĩ mongagĩrĩrwo o mũthenya arĩa mahonokagio. Na no korwo hihi thutha wa kĩũndũ gĩkĩ nĩ tũkuona gĩkundi kĩnene kĩa andũ mekũhonokio nĩ Mwathani. Ningĩ they enjoyed the favor of all people, atĩ nĩ magĩire na ngumo njega gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ũhoro ũcio nĩ tũkuona ũrĩ atĩ magegania manene. Ona rĩu twĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ kanitha wa Kristo thutha wa kĩhuhũkanio gĩkĩ na ũritũ ũyũ wa COVID-19 nĩ tũkũgĩa na hinya mwerũ. Nĩ ngũkĩona maũndũ mangĩkinya 8 marĩa kanitha ũyũ mwerũ kana wa mbere the first church kana the early church tũngĩruta naguo ũrĩa wahotete gũkinyũkia wega, ũrĩa ithuĩ tũngĩhota kwĩruta naguo maũndũ manene. He maũndũ mekĩrĩire mũno. Ũndũ ũmwe twathoma nĩ atĩrĩrĩ, kũgwatĩria ũrutani wa kiugo kĩa Ngai
ona riu ni wega turingiririe akristiano itu uhoro cio wa kwiruta kiugo mari mucii as a family uikara magithomaga tugie na family altar hau turi tukagia na ihinda ria guthoma kiugo kia Ngai hamwe na ciana citu even with our neighbor. Wake ni fellowship, uhoro wa gwataniro ona hau muri mucini iyo ni gwataniro na uhoro cio wa gwataniro o horia tungihota in the neighborhood churches hau tumenyanaga na hau tuikaranagia wega tukagia na gwataniro tukagia na mahinda maingi ma gucokanirira tukahoya na tukathoma kiugo na tukagia na gwataniro ya hamwe. Wagataturi ni mekiriire uhoro wa mahoya na tunaga kuhoya ni kungituma ngairwo igairia wendo wa Mwathani. Ona riu rekei tugie na ihinda ria kuhoya, tuhoye na maundu mari maritu ni meguthira, tuhoye na Ngai ni gukorwo hamwe na ithui. Na wakana ni kwenyurana mugate, the Holy Communion. Ona riu kwahinguka ni tugucoka kugia na Holy Communion. Holy Communion is very important. Ni tugukihoya muno ati kuhinguke na ihenya nigetha tucoke kuria irio cia Mwathani. Undu ucio ungi wa bata muno mekirire wagatano ni kunyitanirira mundu na uria ungi maundu-ini ma muturire. Ona riu no wega ngumuthaitha turi o kuria turi ucio muhutu ucio wina thina rekei anyitirirwo, rekei gutikagie mundu witu warara muhutu turi ku matura-ini, rekei tumenye na tutwirie uria tunginyitanirira tatumwo maundu-ini ma muturire. Na wagatandaturi ni kuruta wira wa Ngai na ngoro emwe, unity of purpose. Ni turingiririe andu aitu othe tukikondu wothe wa kanitha twike na ngoro emwe. Ona riu ihinda riri tukihoya tuhoye na ngoro emwe, turute wira wa Ngai na ngoro emwe, tukorwo tutari na ngarari, tukorwo twi kindu kimwe. Ni kugatha Ngai ni undu diocese ino itu tutongoretio ni bishopu ni tuhotete kuona atungatiria itu mari na ngoro emwe. Wira ukarutika utari wekika ni undu wa andu kuruta na ngoro emwe. Ona kristiano itu rekei o kuria turi in the diaspora ona guku matura-ini turute wira na ngoro emwe na Ngai ni guturathima muno ngoro emwe. Ningiri tukorwo na kuheana indo ciao mari na ngoro theru. Uhoro wa uheani ni undu wa bata muno mundu ndaririkanagwo ni kiria heirwo no ni aririkanagwo ni kiria heanire. Ni wega turingiririe andu aitu uhoro wa kuheana ona kuruta iheo citu ta muhothi. Uhoro ucio ni wa goro muno kuheana indo citu na ngoro theru. Ona ukirhotha uhothe na ngoro theru ni Ngai urahe tibika ti mutungati muhunjia uraruta kwi Mwathani. Na kungikinya ni mundu wi muhutu ukimuhe irio tiga guthii ukiuraga andu uria wa muhonia na uria marari na thina muingi uramateithia. Uria munene ni gwika undu wothe na ngoro theru na ngoro theru. Mwathani arotuteithia turute wira na tuheana indo citu na ngoro theru. No horo cio kindu kiu waheana na ngoro theru kina maimirira manene. No ungiheana no coke kwambiriria kwaria uru no cambie uhoro cio mwega ureka ni ukorwo wikite uru. Mwathani arotuteithia tuheane na ngoro theru. Na ucio ungi wa kanana wa muicori ni kugatha Ngai mari na ngumo njega kuri andu othe. Uhoro ucio glorifying God ni uhoro wa kugocithia Ngai tugakorwo na ngumo njega ati andu othe mari mucii kuu turi ati ona nginya ona kindu kihakuhi ni no kirute wira ati we wi mundu wa goro wi na ngumo njega kuu tura-ini ati nduri muici nduri mundu wa muhuhu nduri mundu wa kuhura casi nduri mundu wa gucambia akristiano aria angi uri mundu wi ngoro wina ngoro njega na ni ukuruta wira ukagia ngumo njega andu makagia na ngumo ati mundu uyu ni mundu mwega. Rekei twigire ngumo akristiano kuri andu aria maturigiceirie. Reke andu aria maturigiceirie mone turi andu ega ni undu wa wira mwega tukuruta wa gutiririra ona wa kunyitirira bururi. Ni ngukenda gukuga ta mutungatiri na kamweke gaka kega ni ngigathiriria muno tunyitanire na tuthie na mbere kuruta wira wa Ngai na Mwathani ni njui ni guturathima. Aria matagukindirikana ritwa riakwa ni Venerable Kenneth Ruku wa Mwangi na undu wa wega wa Ngai ngaheo tungata kuria Muraradia Parish na gatu wa Archdeacon aria Muraradia. Riu ni gukiuga ngirikiriria na kiugo kia mwisho ni ati kanitha wa Ngai ni ukurugama na hinya muno. Rekei ithuothe kuria turi tuhoe twetunge
ati tuki bounce back tugicoka kanitha-ini tucoke ta njuki ekwenda kurehe hinya munene mwatu-ini kwao. Rekei tuge na tuge ati mwathani atuteithie angigatukinyanirie tucoke kanitha-ini citu turi na ugima wa mwiri, twirutire tukaheana indo citu, twirutire tukamutungata makiria moria turi twamutungata, tumuhoe gukira uria turamuhoete mbere. Let us do more than we have ever done. We pray more than ever before. We serve more than ever before. And we do all that we can do more than ever before. And in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Gaya murathime na mweke wega. Asante sana.